na nĩ ceki nene. Makiaria thutha wa kwamũkĩra ceki ya mbeca icio kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa Gatoreki wa Gatanga, atongoria ikundi cia atumia maugĩte atĩ makũhũthĩra mbeca icio tabarĩra-inĩ cia ũrĩmi wa ngũkũ, ngũrũwe, kahũa na mboga nĩguo gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Ithuĩ mbeca ici tũbangĩire ũhoro wa ngũkũ na kũrĩma kahũa, tondũ nĩko twende nĩ tũrĩmaga ithuĩ kahũa nĩguo tũbangĩire. Koguo nĩ tũrahoya Ngai atũteithie tuhote kurima wega na tuhote kurĩithia indo citũ wega na nigetha tutuĩke a gũtherema. Tukenete muno nĩ ũndũ wa mũhecimiwa witũ Wanjiru wa Chege ona Nduati na mũthamaki witũ wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ gũtwĩciria agatũhe mbeca ici cia Women Fund. Nĩ ũndũ nĩ tukenete tondũ tutigũikara tuhwererekeire, tondũ mahinda marĩa twaikaraga na kũu matũũra-inĩ andũ matiatwĩtĩkagĩra, monaga ta tũrĩ o andũ a kũhoya. No kuma twanjiunga ikundi-inĩ nĩ tũthiĩte na mbere tũrutĩte mĩrĩngo raundi kinya tũgakinya kũhoya mbeca ici. Nacio ikundi cia atwarithia bodaboda arĩa mamũkĩire kĩgĩna kĩu nĩ meranĩire gũkĩhũthĩra wega nĩguo mahũre njeki makĩria ihinda rĩrĩ biacara ciao ihutĩtio na njĩra nene nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Amwe nĩ business, amwe mena bodaboda matijaka ũndũ megwĩka kũringana na gĩtemi rĩa mũndũ kuona na mbeca icio boost hanini kũringana na ũrĩa uchumi ũkĩrĩ thĩ gũkũ gwitũ Gatanga. Na kũhana ũguo mũmbunge wa Gatanga Nduati wa Ngugi na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Sabina Wanjiru wa Chege na macakaĩte atĩ ikundi nyingĩ iria ikoretwo ikĩoya ngombo ya mbeca icio citikoretwo cigĩcokia ona thengia wa gũkorwo mahetwo ihinda rĩa mĩeri 3 rĩa kwambĩrĩria kũrĩha mbeca icio na njoherera nini. No nyende kwĩra andũ aitũ tondũ maheo mbeca icio mũthĩ matigeke ũrĩa gwekirwo nĩ leadership yarĩ hau kabere, andũ makĩheo mbeca makĩaga kũrĩha. Na njũkĩrie president witũ ngatho nyingĩ mũno tondũ mbeca iria arehetwo gũkũ Central Province nĩ nyingĩ, mbeca cia Uwezo, mbeca cia Youth Fund na mbeca cia atumia. Rĩu ikundi ici nĩ ciũrĩtio cioya mbeca ici igacokagia na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩguna andũ aingĩ. Ũmũthĩ nĩtweka ũhoro wa gũmatrain atĩ mbeca ici cioka nĩ ka interest kanini mũno tondũ 1% thĩinĩ wa mwaka mũgima, mamenye nĩ cia gũcokio nĩguo mahota gũcokia makorwo mekũria mahote gwĩka kaũndũ kangĩ na mahote kuongerera mbeca ingĩ. Na rĩu tondũ mbeca icio no ithirwo nginya maheo nginya milioni ĩmwe kũringana na ikundi na ũrĩa mekũhota gwĩbanga. Metĩkĩre kũhoya mbeca tondũ rĩu ũngĩrora ta gũkũ Mũrang'a mbeca iria tũheagwo cia okorwo nĩ cia atumia nĩ nini mũno ũngĩringithania na nyeki, tondũ andũ aitũ ti aingĩ makoretwo mathondekete ikundi mori metĩkĩre gũthondeka na njĩre wanaibu. Tafadhali mũndũ ndagaikare mũciĩ eterere kwandĩkwo nĩ thirikari. Rĩu nĩ chance nene mũno hetwo nĩ thirikari ya kwandĩka wĩra. Ngirivotera Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngugi. Mũkenya mwena maitũ kũrĩa